Tago hana Wanjiru Anderea na tokete haha ni undu wa kioro turenjeirwo na kioro kiu kihetwo andu angi na thina niguo yurire guku Ngong'u makiria atumia akoro matire kundu mangithie no mangihe kioro giki mathambagie matingiremwo ni guthambia ona nginya anake gwitu marathie macokora ni undu wa kwaga gia kuria kioro kihetwo andu agitengera moimete gitengera makaheo kioro gitu na ithuĩ tũngĩheo na nĩgetha twĩteithie nakĩo na tũraikaria Ngong'u tũciarĩirwo Ngong'u tani njiarĩirwo Ngong'u tigũka nĩ gũciarĩrwo njiarĩirwo kuo tũrenda kĩoro gĩkĩ tũnengerwo tũgatithagie tũkagaĩra atumia arĩa akũrũ. Nĩtagwo Florence Wangũ na njikaraga Umoja ndĩrenda kĩoro gĩkĩ gĩtuĩke gitũ kĩa Ngong'u gĩtuĩke kĩa Ngong'u tũrutage wĩra ithuĩ andũ akũrũ ona ithuĩ tũtirĩ andũ matũteithagia tũtionaga mbeca cia andũ akũrũ. Ndagwo Gladys Mũkuhĩ Mwangi na tũrenda kĩoro gĩkĩ no tũhote gũthambia twĩna hinya tũngĩhota gũthambia nĩ ũndũ nĩ tũrenda gũteithĩkaga handũ ha gũtindaga tũkĩhoya andũ tondu hingo ciothe tũikarĩte no tũthire kwĩ makanitha tũkahoya irio nĩgetha kĩoro gĩkĩ rĩ twaheo ikũmi rĩ ndawa mĩrimũ ĩrĩa itũ yambataga thakame rĩ tũkahota kwĩgũrĩra ndawa na gĩa kũrĩa tondu gũkũ rĩ gĩkĩ nĩ gitũ gĩ taũni ya Ngong'u na gĩtiagĩrĩire gĩthiĩ na gũkũ Kajiado tondu nĩ ũru mũno tũgatunyagwo kila kitu kinaenda mbali na sisi tunaachwa hapa. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Hana Kanuthu Kamau na tũkĩte haha nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria kĩoro nĩ tondũ nĩ tũhihinyĩtwo mũno matukũ maingĩ tũkirĩte nĩ tondũ na haha kĩanda he maĩ tũtionaga kĩndũ ona kĩ ona tũtimenyaga mbeca kũrĩa ithiaga rĩu ningĩ thoko ĩno yahingũrwo Mathare tũtionire ona mũndũ ona ũmwe gĩcagi tũtionire na muthako nĩ tũthakaga gũthura nene guoyagwo andũ akũnene nĩo mokaga rĩu kĩoro gĩkĩ nĩkĩo twakiumbũthũka tondũ twaigua nĩ andũ agĩtengera marenda gũka kaithuĩ tũtirĩ na ciana ta niĩ ndingĩhota gũikara haha na thambie na ndĩhie kana mwana wakwa magacenjanagia rĩu na njĩra nguhĩ nĩ tũnyitithanio ũrĩa twatigire twanyitithanio nĩ mũnene Saitoti twanyitithanirio Mathare na gĩcagi andũ a gĩcagi meke atĩ andũ a Mathare makaririkanwo okorwo nĩ ta kĩoro ta gĩkĩ turirikanwo. Public participation tulilazimisha ifanywe, haikufanywa. Najua ni vizuri tuiseme peupe. Hii public participation ilifanyika kwa sababu hii mradi ilikuwa inapigwa sababu hawaku involve wananchi. Na ndio mimi nikaambia municipality manager, ita public participation tuongee na stakeholders ndo tuwaelezee umuhimu wa hicho. Na kwa hiyo public participation I was present. Na one of the thing yenye tuliongelea ni first priority ya watu watapewa hicho ni watu wa mtaani. That was very clear na we are in agreement. Na venye ilibadilika mimi sijui ilibadilikia wapi. Na ndio maana tunasema wakuje hapa, waache kutuma polisi. Polisi wako na kazi ya kushika wahalifu. Hapa kuna mhalifu hapa? Hapana. Kuna mtu amepigwa hapa? Hapana. Kuna kitu imevunjwa? Hapana. Kuna kitu imeibiwa? Hapana. Sasa polisi anakuja kufanya nini? Wewe kama ni wewe waziri umepeana choo, ama kama ni wewe sub county, ama kama ni wewe ward administrator, jilete hapa uambie wananchi wewe ndo unawanyima choo yao. Acha uoga, kuja uambie wewe ndo unawanyima choo. Mbona unatumana polisi? Kuja wewe mwenyewe uambie wananchi mimi ndo nawanyima hicho nimepeana watu wa Nairobi. Alafu tuone hao wananchi watasema nini. Kwa sababu sisi tumesema kama wananchi hatutakubali hata kamwe. Hicho lazima ibaki nyumbani. Na hiyo ndio bottom line. Na waache hata sasa hizi venye tuko hapa. See, this is public participation enough. Wakuja hapa tufanye public participation. Yes. Ile wakati walikuwa wanajenga, si waziri walikuwa wanakuja paka hapa kufanya supervision. Yes. Why is it that now hawataki kuja? Wanaambia mbili kuja ofisi, nikienda hawako na wapigia simu hawa